Kaingĩ andũ aingĩ makoragwo makĩhũthĩra maguta orona kana gwĩconga na njĩra itiganĩte nĩguo mahote kũhanana na andũ arĩa marĩ igweta, hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mamendete na gĩkĩro kĩnene. Ĩndĩ kũrĩ Kennedy Kimotho aciarirwo ĩndĩ akĩaga kũhanana na aciari ake orona kana mũndũ oro wothe wa nyũmba yao, ĩndĩ akĩhanana na mũthaki wa kĩrabu kĩa Manchester United ũrĩa ũĩkaine ta Marcus Rashford. Ndeto ĩrĩa ithe wake Joseph Kinyua aroiga ĩmũtũragia ĩmũgegetie na njĩra nene. Ndanerwo nĩ andũ aingĩ hanaine na Rashford. Niĩ nderwo hanaine na Rashford rĩ, njiguaga wega mũno tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ a inspire mũno. Nĩ arĩ maũndũ, nĩ ekaga maũndũ maingĩ mangenagia mũno, ndarĩ ta gũthaka, e maũndũ mega mũno na nĩ ngenaga mũno ngĩmuona agĩthaka mũbira. Kimotho ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 aroiga atũraga gĩcicio-inĩ oro mũthenya nĩ ũndũ wa kũrigwo hihi mangĩhanana atĩa na mũndũ ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Ngeretha. Nĩ ndekora harĩ andũ makanjĩra nĩ hanaine nake, angĩ makenda tũkahũrwo mbica nao. Rĩu ngekora ndĩ gatagatĩ ka andũ aingĩ na nĩ marenda tu kũhũrwo mbica nani. Nĩ ndeto Kimotho aroiga ĩkoretwo ĩkĩgarũra mũtũrĩre wake na njĩra nene, akiuga ona ekoraga mĩkĩre-inĩ ya maũndũ make nĩ ĩhanaine na ya mũthaki ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ũira nĩ ithe wake. Thiaga ngagugu maũndũ make mothe na history yake na ngamenya ũrĩa maũndũ make maingĩ mũno. Kimotho aroiga akoragwo na ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa eyumĩria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, kuona gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũhũra mbica nake, hihi ona angĩ makĩmwĩtia mbeca. Na kĩroto gĩake nĩ atĩ nĩ agekora mũthenya ũmwe makĩonana na mũthaki ũcio. No nyende gũkorwo ngĩthakĩra kĩrabu ta kĩrĩa athakagĩra kĩa Manchester United na mandue ta brand ambassador wao na no ngene mũno. Ona thengia wa ũguo, ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ mũtũrĩre wake ũiyũirwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ, akiuga ona mahinda maingĩ nĩ marĩa atakoragwo agĩthiĩ thukuru akĩgeria gũthũkũma nĩguo akorwo agĩteithia aciari ake arĩa marĩ mwena wa Naivasha. Kuma thukuru ihingũrwo rĩ, ndirĩ ndathiĩ cukuru tondũ requirements iria irabatarana niĩ ndirĩ nacio, tondũ maũndũ marĩa me gwitũ rĩ, gwitũ nĩ tũrĩ ciana nyingĩ. Mwana ũyũ nĩ nyendaga athome, no kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga ndĩrahota gũthomithia harĩa ndakinyĩrĩra kũmũrĩhĩra gũgakinyĩrĩra aya angĩ nĩ maingatirwo, ngamba gũcokia acio, ndamũcokia thukuru agathoma ta mweri ũmwe kana ĩrĩ akaingatwo. Koguo niĩ no nyende mũndũ wa wendi mwega tondũ ndirĩ na ũhoti wa kũthomithia ciana icio ciakwa ciothe. Aroiga ona kuma thukuru ihingũrwo ndahotete gũcoka thukuru, kuona ona thengia wa gũkorwo magĩtungumania nĩguo kũgũra indo iria irabatarania thukuru-inĩ matihotete kũgũra onakĩ, ona ningĩ maiyũire thirĩ wa bithi thukuru-inĩ ũrĩa athomagĩra, ũndũ ũrĩa mahoete andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra kũmũteithia nĩguo kũhingia kĩroto gĩake. Rĩu kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ ma mwanake ũyũ nĩ atĩ mũtũrĩre wake nĩ ũgacenjia mũthenya ũmwe na njata yake ĩkorwo ĩgĩcangarara ta ya mũthaki wa Manchester United Marcus Rashford. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.